mama hede alikeno wanai karanai na hede akea wanatwaranana usha Jehova weotora giopionia eikia oya chonye kiulia umu galere na shugo kotelaga ode mekekaga awega kurieti madani agosho madani jesu agosho atugatiri ramu iguku protocols yothe observed mabishopu atugatiri pastors ni goda kurehe mashaka ya makwa niye mwene na nyumba yako dehe mashaka ya mawaziri Moses Kuria niye kwedete muno gukora guko muthenya wa muthi maundu maingi mahane kare muno guka mashaka ya ma former woman rep wa Murang'a County Sabina Wanjiru wa Chege na kenye kwedete muno gukora guko matuma mashaka ya mao njitago wa jiko an wa muratha ndimuhono kuni nyedete mwathani tondu ni anyedire na kihonokia na ni duwatha siya gai, ni niigiri county member of parliament kuku kani county yake abu. Adurama kiri ya goku ni moe mwaka mudhiru hida tarire, ni tuatiti murana fiyo na roisi. Tuatanya nani ya goku kia abu vio ze, tuwera nore ya teti mera nala, tuatideka na natuwari ya tatu, tuwari na rois, natuwari na mutumio giri haha, eta waka muiko. Tuwari na mutumio shoeta waka muiko, na rois. Na hagi makiri kuo. Na tuketangara ihanya lele yale kuo. Na kwa mwenye kwa kweta kwa gai. Ngehuti ya karuri hibere yao. Na leu, adorama tigaku wa odo ine wa atetino adwale ya kegu. Tududu wa masi omothe nina roi sitori odogo. Tue neighbors. Tore arata. Dudu wa mwale wanyi na kuhuru kwa ni ajerire. Tuketuara na karuri ya dona kesande giatako kagire muo. Gito mamuratha. Na leu kamu tuketiri muduri wakoa. Lagi ukokuwa, todola isi ni mwana hata vitu. Riwe, okei, kagira haro ili siate tiyo hati kwa hau gata kati. Tafadhali ni kafogie hera, todola doa ametikoraka kwa doa mabiyoro gendo ili. Kwa kinya nede toisio, riwe ukaikaraka weka adone geza weronele. Riwe ukaivi tuwa kere mwega, nyodo ni atuhete hida lele, na gato heshiko, niye tamutumina na mutugateri. Nego na kumwehoya mwono watugateri, na mabishofu, apa, reverende na mwego uko, dimboza hide tuka udo menyete. Hidi yote murathika andu associate dinote ti maserebu na andu ambaga ikuhea na kiugo kihangai nigetha andu amainduke na kiugo tondu riu niguthirwo tondu andu ni mekire maria mekwendaga riu ona inyue ndia iguoya ambaga ikire akinene gia bata muno mukaheana tugakira hau tondu riu ithuwe tuoka haha tukaria mathaa ma kanitha gwakinya kuhunjio ni ona ni magia mihango na ni meguthianga tondu riu kiria kiroka thutha riu matima na wira na kio nokorwo mwambire mwahunjia magikaririo haha nginya turikie tondu ti maundu ati manene muno riu ni kumwihoya ahunjia mutigage kugura guoya wa macerebu na atongoria moka guku ni inyua nene mukamera kiuo mbere famiri gatagati ndeto icio ingi na kuu thutha nigetha tugathii turi gitikana ni ndauga uri riu no mwaka tumage tuiguite kiugo kia ngai tondu this is the basic na famiri ino ifaundetwo kiugo-ini kia ngai na gitumi gia kaundu thiini wa kiugo kia ngai ri nii ndimoi muno no ungienda kumenya mundu thii mathiko make riu nii mathiko ma ciku ni maranjira ciku nu namba 1 makanjira arari mundu mwendi andu namba 2 akanjira arari mundu tarari haraka cia muturire wona ukahari we muguikara o hau na nikio twatinda guku uguo tukiriario uguo andu aria mamwinijie no marute guira oka hari we aratuheaga o hatai atugatiri ni kio githina gikiri riu no mundu athika uri arahaturaga thino riu ugu aturage na mathaa maingi na inyue nginya ngita mena mahua ya ni auria biashara na ni ona guti kundu marathi maikario hau to ni moyo cikunda thi ya kundu aikarago hau akama he story mundu uri ungi ndathoma wa ciku ni arari murata muno wa family yao ende to ni twana nginya turia tunini arari tata no andu aria metagwo wa njiku to ni guo njitagwo ta makai tutiri uru na mundu
na gutire wajikoka ga iguru majikothe mukama kora iguru tabithie ke atwa hairo no gikeno mungirora smile iyo e smile ya mundu ya rathia ngoro nuti mundu mucemanagia nake agakororo guo kona ngoro iyo ni athuka uthiuka gwa ngoro ni thuku smile ni rakwira ngoro ni njaga riu kuguo nie kirengia da kuga ni ati mutumia wothe agikoma kiriro kiria koragwo nake ta hindi ucio arari murwari darare na gutiga mami nao gutiga baba nao my sisters nao mutumia wothe ruo rwake rukoragwo ciana ciakwa mwana wakwa ndiku gukira ingi muhoya bari ya githuku kiria mungihesiku kia fata muno ni kumwendera mwana wake na kumumenyerera na kumuherumu ya rahe ya gwone nyina na tuhoye ngai mwana wa ciku atore miaka mingi agaciara nyina na ciarere njiarwa icio ingi na agaciara maito na agaciara muthe aiurie ciana nginya family no yuge ndikwenda ingi nigetha gukagia mbari ya ciku tondu thamburi ici thakame no ti thakame njuru nikuo guo ningienda kwihoya ati atungatiri mutikaigue ta mwahitiria mundu mundu athikagwo mathiko make ciku arendaga uu utinde mukiina mukiaria uu noguo arendaga ekiona mathiko ma andu angi tuthiaga tukaga uria tukuga tondu nake ndararĩ wa kuga tugathiĩ mangĩ magathagathaga tugacererwo ithuothe tondu nake ararĩ wa gũcererwo tugathiĩ mangĩ makahĩngĩca na nyũmba mĩti nĩ ĩriganĩire tondu nake ararĩ wa kũriganĩrwo rĩu kwoguo ũũ mũrona ciku arathikwo hatirĩ mũndũ ũgũbangĩte ũũ nĩ mũtũrĩre ũrĩa aratũrĩte rĩu ningiuga ngai wamwa mũrathime na mwĩke wega rĩu tũkĩrĩ ũkuo na tũrauga thirikari ndĩrĩ na thĩna mbere iko sawa mathĩna nĩ maingĩ ũrimũ ũrĩa wĩkuo ũrĩ ona andũ akĩrĩ magĩkĩ tondu no marera na ngawarĩ wa cimio ngawarĩ ndũ andũ arĩa angĩ nĩ mamuvire on ithuĩ na roici nĩ twamuvire on twĩ mabĩcitĩ wee ũnyonire gũkũ woria kaĩhoka wee nĩwe wĩ hau ithuĩ nĩ twathire na mbere na tũgĩthonga rĩu na maica magĩthiĩ na mbere rĩu tũranagia ũrĩa ũkuo na nĩkĩo ndĩrendire kũgoka nake na ningĩ ona ũmũthĩ twĩna rũgendo tũrathiĩ rũciũ no no njiguire ndoka nĩ njũĩ nĩ ngwĩkĩra ka impact mũtũrĩre-inĩ wake kwoguo andũ akĩrĩ magĩkĩ tweherio rimũ ũndũ ũrĩa ũngĩ itegũtiga atungatĩri nĩ atumia atumia karumbeta kahuhwo tũgakaiguĩrwo harĩa karĩ gatikahuhĩrwo mũmbatha na ndĩrauga atumia tondũ nĩo mendete ngai ng'eni arũme mendete ngai wa nyina atumia nĩ menda nĩ arũme mendaga ngai wa nyina no atumia maigua mũnabii ange mũmbatha acio atumia maigua mũnabii ũrokire wa ngigĩ acio atĩ he mũndũ na haha itũrera mũndũ tũndũ twake ũkemenya akorwo wĩna thĩna wĩnaguo kĩgongona nĩ wagĩkĩ ndungata nĩ waici andũ acio angĩ mehithaga na hau atĩ mũtitũ icio nĩ ngoma atumia ũiganwo nĩ ngai wa gĩthomo kĩrĩa ũthomaga na tũtige maũndũ maingĩ tweterere ngai karumbeta kahuhwo tugage ndĩrĩa coro wa ngai ũkahuhwo na ihinda rĩa thira na kwarĩkia gũkĩa ningĩ gwathera mũinĩ rĩu thaa nĩ ciathira rĩu kwoguo ngai wamwa mũrathime na mwĩke wega niĩ nĩ ngwĩhoya gũthiĩ na nĩkĩo atungatĩri ndaigua nĩ mwahinyĩrĩria nĩ kũgiria njigue kiugo kĩa ngai tabatharĩ ĩndĩ wengĩ mwacemania na mĩthemba ya roici na wanjikũ please ambagĩrĩrai kiugo na mũkauga nĩ inyuĩ mwĩkuo to tuoka gũkũ nĩ inyuĩ mwĩkuo na nĩ inyuĩ mugaga ke tũkaugĩra na kũrĩa tugagĩra ithuĩ ngai wamwa mũrathime twĩna atongoria twĩnao haha mũngĩũka na ihenya na ihenya mũndũ auge auge rĩtwa rĩake na kũrĩa arĩ tabatharĩ thengiĩ mũno bishop